Mbica-inĩ ici abitha uyu aroneka agicokaniria mĩario na mundurume uyu na thutha ũcio makanyitana mashati o mundu agĩikia ngundi. Thutha ũcio aruna ake eri makaingĩrĩra na othe magatharĩkĩra mundurume uyu ũrĩa ũrerĩkana aratetagia abitha uyu thutha wa kũmũgũthĩra ngari yake no maraga kũiguithania mĩario. Simon Bogwa ni mwandiki wa mohoro wa ceceni ya KBC agĩtarĩria kĩrĩa kĩreyumĩririe mbere ya aya eri gũtukurana. Juu alikuwa anasema yeye alikuwa na overlap. Yeye akamwambia mimi nataka kuingia hivi sababu shughuli zangu ziko upande huu, siendi upande huu. Mimi nilipoona wamesumbuana nikaona askari amegonga gari pale mbele kwa bonnet, akaigonga na ile kijiti yao. Alipomgonga hiyo gari, mimi nikaona sasa hapo kuna shida sababu huyu jamaa ametoka, amefungua mlango ametoka. Oho agĩtarĩria ũrĩa arekorire gatagatĩ ka haro ĩno thutha wa maabitha ya gũkũrana atĩ ni aroyaga mbica ici kũhĩtũkĩra thimũ yake ya guoko. So wakachukua hiyo simu yangu, mimi nikachapwa. Dakika kidogo tu sijui venye kulienda, mtu mwingine akatoka nyuma yangu askari. Kuna askari wa Njera alikuwa pale na nguo za green na wengine ambaye sikuwajua walikuwa na prime. Nikagongwa hapa na buduki. Hapa hivi upande huu nikagongwa sana na buduki. Hapa hata Christmas sikukula, nikukula tu kitu light sababu sikukuwa naweza kupanua midomo hapa. Gĩko gĩkĩ gĩkĩgucĩrĩria mawoni ngũrani makĩria mũno rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia maabitha a ũgitĩri gũtharĩkĩra mũingĩ mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi IPOA kwambĩka ũthuthuria kũrĩ maabitha aya atatũ. Kũringana na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rwa IPOA rugĩte wona ũthuthuria warĩkĩrĩra na maabitha aya makorwo marĩ na mahĩtia magakinyũkĩrio ikinya kũringana na mendekithia ma rũhonge rũrũ. No ona kũhana ũguo, rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri rũgĩtetera abitha ũyũ rũkiuga mbica iria ironanio nĩ gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa marĩa mareyumĩririe, gũkĩrĩkana mũndũrũme ũyũ ararũgamirio nĩ abitha ũyũ nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa barabara. Gĩko gĩkĩ kĩyumĩrĩtie thikũ nini tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gũkũmithia tharĩkĩra cia mũingĩ kũrĩ maabitha a borithi, akiuga a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria na gũkinyĩra kĩhoto na njĩra iria ciagĩrĩire. Ganging up in groups to go and attack police officers in a police station is neither wisdom nor fair behavior. If there is a mistake, there are officers. We have a very well-structured security system. We have our Ngao colleagues. We have senior police officers who are in charge. If you go to any police station, there will be an OCS who's in charge of that place. Oho Matiang'i akĩranĩra ũnyitanĩri na rũhonge rwa IPOA gũtigĩrĩra ciĩko ta ici nĩ ciathuthurio na makinya ma kĩwatho gũtacũkĩrio arĩa marĩ na mahĩtia. Matiang'i oho agĩtetera maabitha a borithi akiuga atĩ othe matarĩ wĩigĩrĩrĩki. We have service standing orders that prescribe how we should do our work. And I can tell you 99.9% of our officers are solid, decent, nice people committed to doing what they must do. When one of us makes a mistake, that is an incident. It's not the basis upon which we condemn the police wholesale. We now start screaming all over the place, writing headlines. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa IPOA, andũ matanyihĩire 30 nĩ makuĩte kumana na tharĩkĩra cia maabitha a borithi kũrĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ na mweri wa gatandatũ. Ciĩko ici ikĩandĩkithio thĩinĩ wa kaunti 15, Nairobi ĩgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 20%, rĩrĩ kaunti ya Mbica, Homa Bay, Kameme na Laikipia ciandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 15%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.